Miaho ya kiuteti guku bururi-ini thiete ona mbere kugayukana kuri ona Kenya magayukanite o mundu akirumirira muteti uria endete. No muikariri giti wa ruhonge rwa kinyaniria bururi-ini CAK niwe Charles Karondo oritia Kenya kwaga gwitikira kugayukanio na kumenithanio ni atongoria, akiuga ihinda riri ni ria kurutira andu wira. Na siasa ti njuru tondu turi othe turi ciumbe twiragwo we are political creatures. No kaundu karia ndirathaitha andu aitu ni riri, wa mbere twendane, wa keri tuige thayu, no abata makiria ri twende ithuĩ makiria tondu siasa ri no gare hende ciambia. Ateteire thirikari ya President William Ruto akiuga no ithiete na mbere kuhingia ciiraniro ciayo kuri muingi hari gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere matura-ini. Mundu ena kiria araruta, wira uria women rep araruta, hena wira uria MC araruta, hena wira uria MP araruta, na ari korwo no turania atiriri nikio aratwikira ihinda riri tondu inegana ritigathira. Waigua muteti akĩaria ũhoro wa SHA, umenya araria SHA ena insurance ya milioni 30 muhuko na mbeca ciaku, koguo na amenya wewe wage ku register kana register ona kenaga muno waga ku register niguo korwo na biru nene niguo goka harambe rute 10,000 nauga ni mwana ndamunyitirira andu itu turi ona inyue. No we na family yaku ni inyu mukare thina wa kwiho tondu SHA ti aruto o tuna twari na NHIF ndio niguo twina SHA na wetha rucio president agakorwo Ruto kana agakorwo riu iyo nayo tugakorwo ki. Koguo umuthi ni ndirenda kumwihoya na kumuthaitha twendane turore mbere tutigetikire siasa cia gutugayukania. Karondo aritie thukuru-ini wa muthingi wa Mbiri gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu kuria gutwarite kimanjika gia ciringi milioni 3 iria President William Ruto eraniire hindi ya icera riake kaunti-ini ya Murang'a. Murutani munene thukuru-ini uyu wa Mbiri hamwe na aciari ni matariirie uria marari na thina wa laboratory ni undu wa mathomo ma science, akiuga mbeca ici cikwambiriria mwaka uyu orio. A laboratory like Arabu ya used to going to Mobi Girls Vidhuramji to look for a place where our children can access Arab. Ndigana ciringi yothe ya mbeca iria twina cio cia kerabu cirekie na ona hangioneka kindu gigutigara turanie ogo ne hatigara kindu ni kiki gigwiko haga gutigara kindu turanie ni ate tungika nigetha labu yo itu ireke na tukorwo ni tukinyikitie mbere. Koguo president witu ririo kire ndamuhoya ni atwiriire ciringi milioni 1 ukahura karuhi, agitwirira milioni ingi giuka milioni 2 na agitwirira milioni ingi giuka ciringi 3 billion Kenya shillings. Thukuru wa muthingi wa Maragio naguo no uragunikire na mbeca ta ici. Ngiribotera Inooro TV kuma Mbiri Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.